Hai Kithure Kindiki. Thikũ igĩrĩ tu thutha wa Kithure Kindiki kwĩhĩtithio ta mũnini wa President mwerũ, rĩu onjoria thoko-inĩ ya Nyanyuki nĩ meyumĩrĩtie makĩmenereria atongoria ao nĩ ũndũ wa kũrika ũteti-inĩ rĩrĩ maũndũ ma bata ta gũthondeka rĩera rĩa wonjoria matiganĩirio na gũcũngĩrĩria mũtũrĩre ũritũhe ona makĩria. Uchumi ti mwega orona hanini kuma hĩndĩ ĩrĩa twakorirwo mwaka ũyũ wothe tũĩ maũndũ nĩ makwagĩra, tũĩ maũndũ maitũ nĩ magũthiĩ na mbere mathakarĩte, rĩu handũ ha gũthakara nĩ gũcoka thĩ. Niĩ ndingiuga atĩrĩrĩ hana mwendia wa thoko, bũrũri ti mũthaka, ndingiuga bũrũri ti mwega tondũ harĩ mwananchi wa kawaida ta ithuĩ andũ a biacara nĩ gũthira tũrathira, rĩu nginya kamũtu kau ka mũthenya o mũthenya nĩ karaga. Onjoria maugĩte ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ ya ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza nĩrĩo ũkĩa ũmagũmĩire na njĩra nene, makĩongerera atĩ mararakĩtwo mũno kuona marĩ na mwĩhoko mũnene magĩthura thirikari ĩno. Ndarĩ na mwĩhoko na mwĩrĩgĩrĩro mũnene tũgũthura thirikari ĩno itũ, na thutha wa kũmĩthura kuma hau mĩeri ta ĩtatũ gũthiĩ na hau mbere ũguo mathĩna makĩambĩrĩria. Ndĩmwĩre andũ aitũ ona nguo tũtigũraga njerũ, tũtigũraga nguo njerũ, iratũ nĩ iria twarĩ nacio mbere, nguo tũthirĩirwo nginya ciana citũ, twĩna thĩna mũingĩ. Kwa ihinda rĩu rĩa mĩaka ĩyo ĩrĩ gũtirĩ ũndũ matũteithĩtie. Ta rĩu thaa ici andũ arĩa aingĩ marĩhaga mbia through M-Pesa, na rĩu makĩrĩha through M-Pesa rĩu maraugire thaa ici nĩ marenda kũingĩrĩra ũhoro wa M-Pesa, koguo ngĩtũmĩrwo ciringi 50 ngĩtũmĩrwo ciringi 70 kana 100 nĩ marĩkinyĩrĩte, na bado ngĩthi kũgũra kũgũrũ gũkũ, ngĩthi kũgũra maguta maya bado no maranenga tax, ngĩthi kũgũra mũtu no mararenga tax, ngĩgũrĩra mwana wakwa diaper no mararenga tax. Rĩu ĩno thirikari ona nĩ twagĩte bata wayo. Nao atongoria a andũ ethĩ kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya East nĩ matũgĩrĩtie kwĩhĩtithio gwa Kithure Kindiki makĩmũria tungatĩra bũrũri hatarĩ na mũthutũkanio. Nyitĩrĩra andũ othe mũnini na mũnene nĩgetha ona ũtongoria waku rĩ tondũ nĩ hĩndĩ ũgwĩbanga wega, Ngai witũ akũrathimĩre. Kwa our former deputy president na kuomba na kusi ukubali matokeo yaliyotendeka, kwa kuwa saa hii tumemuunga mkono our new deputy president Kithure Kindiki, kwa kuwa tuko na imani na yeye atatufanyia kazi na atatuangalia kama watoto wa baba mmoja. Oho maugĩte nĩ harĩ bata wa thayũ na ũrũmwe kũgacĩra gatagatĩ ka aikari a Mount Kenya East na Mount Kenya West nĩguo gĩtarũ gĩkĩ kĩhote kũgunĩka na tabarĩra cia ũthii wa na mbere na oho gĩkorwo na uge ũteti-inĩ wa bũrũri. Our brothers and our sisters from the Mount Kenya West, you are our family members, you are our cousins. We want to ask you that the spirit of Gema cannot come to an end simply because one of us from Mount Kenya East got that opportunity. We want to appeal to you with a lot of love, the same love we supported you with, that you come together with us. Let us support Professor Kithure Kindiki. Let us accept him as our leader. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.